Riu tukorwo tugithiuguka mwena ndakwira mundu wikaine ta Betty Bayo agaikorwo agithikwo ta muthamaki mehariria maya matigagirwo mundu wa kawaida. Yes, nigukiona ta riu ta haha uguo ni hindi toilets kana cioro ciragikorwo cigikiingĩrio. Ngwiciria ino ni VIP area, koguo ino ni section ya mahua. Yes, kaiguo ni maria already magibangitwo. Pamoja. Nimo macio wagikiona uria makire mathaka. Yes. Aria marakimathondeka nimo macio. Magikona ngina red carpet. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV ni mwako mwe kuma guku Kiambu County, na of course haha ni kiharo kia Dumberi Stadium. No torera akina thutha wakwa yes, ni hindi mehariria maragithie na mbere ma muthenya munene, muthenya wa rucio uria tugagikorwo tukihurukia njorua ya wini mweni ti Betty Bayo. Koguo guku thiini ni hindi mehariria maragikorwo magithie na mbere. Tent ni gicetetwo o tore murakiona, na kuo kuria thiini ite ni hindi ciragikorwo cigibangwo o hamwe magithie na mbere guikorwo magigikira screen, na mwena uyu ungi ni mugukiona ngina sound no ciragithie na mbere guikorwo cigicetwo. Na reke ngure mwiroreri wa Kikuyu Star TV igongona riri rigakorwo one of the biggest event, tondu ni ugukiona ngina tent iria cigikiritwo handu haha ni tent nene, ni kuonania ati Betty Bayo agaikorwo agithikwo ta muthamaki. Ni tugitanyite muthenya wa rucio ni gwagikorwo na atongoria ngurani, ni gwagikorwo na aini, ni gwagikorwo na Akenya na mafans othe mundu uwikene ta Betty Bayo magaikorwo makiri guku kiharo-ini kia Dumberi. Nguririkanie Betty Bayo agikorwo agitutiga wiki hetuku kumana na murimu wa cancer. Koguo ri muthenya wa umuthi ni mehariria maragikorwo magithie na mbere na tugagikorwo guku uguo, na ithuĩ Kikuyu Star TV muthenya wa rucio tugagikorwo tukiambite kambi guku uguo niguo tugitigirira ati ni twagikorwo tugikumenyithia maundu uria makihana. Koguo ndirakenda ngorwo ngiingira mwena wa thiini ni gukorwo ngikuonia maundu uria makihana. Nguririkanie ringi subscribe guku kwa Kikuyu Star TV, na angikorwo akirorera wi mwena wa Facebook kana TikTok, make sure ni wathi haria YouTube ya Kikuyu Star TV. Hau niho updates ciothe ciĩgiĩ mathiko ma Betty Bayo cigagikorwo cigikirwo muthenya wa rucio, na bado no tugikite video ingi previous uhoro wa kuria mocha maundu macio mothe tumekirite kuria YouTube ya Kikuyu Star TV. Koguo ri reke nguonie mbica cia guku thiini uria maundu makihana. Yes, niguo ukione ati Betty agagikorwo agithikwo ta muthamaki. Yes, so wacha twende huko ndani. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV. Yes, riu nitwagithie na mbere guikorwo tugikingira guku thiini tore uragikorwo gikiona uyu ni mwena wa ite uragikiona uria gukiri na ite nyingi makiria. Yes, koguo mwiroreri uragikiona ngina yo stage ikire hari uguo ni gicetetwo wega. Yes, mani mehariria mathiko ma mwini uguikane ta Betty Bayo, andu amithie magaikorwo magiikarite hau uguo. Yes, koguo turakenda tugithie na mbere ngorwo ngikuonie maundu uria makihana. Ni gukiona guku mehariria no maragikorwo magithie na mbere magikiona ite ni hindi ciragikorwo cigithie na mbere guikorwo cigibanguthwo. Yes, niguo maundu magikorwo makiri mega makiria, na ni kuri na section ngina ya VIPs magikorwo magiikara haha uguo andu ta VIPs. Koguo mani mehariria na maundu makihana o ta uu. Yes, koguo o niguo maundu makihana mwiroreri. Yes, koguo tukiana uguo na guku ni kiharo-ini kia Dumberi Stadium. Giki ni kiharo kia Dumberi Stadium, na maundu riu makihana o ta mwiroreri wa Kikuyu Star TV. Yes, na setting ino kuri aria mwakiri kuria kundu kuwikaine ta kuri aria twakiri kuria kanitha. Nguririkanie setting ya kanitha nayo yakihanaga kanitha wa CFF. Koguo ni mehariria ma mathiko ma Betty Bayo, na ni wakona aragikorwo agithikwo ta muthamaki. Yes, tondu riri rigagikorwo riri igongona inene muno na tutanyite atongoria ngurani ni magikorwo magigiuka guku niguo Akenya othe guikorwo makihurukia mwini Betty Bayo. Yes, koguo niguo maundu makihana mwiroreri wa Kikuyu Star TV. Yes, wagikiona ngina screen ni undu wa andu aria magaikorwo magiikarite thutha gukire na screen gwakire na screen
na tent teno ni tent igũkorwo igĩkua andũ aingĩ mũno, makiri ma andũ. Yes. Yeni. Yes, ũguo rĩ ũkĩhana ũguo mwĩroreri ũhana ũguo. Tagwo David Mũrĩithi na twĩ gũkũ Ndumberi Stadium. Yes. Tũrathondeka tent nĩ ũndũ wa kũharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ our sister Betty Bayo nĩ ũrĩa arahurũka. So event itakuwa huku Ndumberi. Actually niĩ ndĩ mwena wa thitima. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mwena wa thitima, gũkũ tũhũthagĩra generators. And this is one of it. Ĩno nĩ 100 kVA generator. Ĩra serve sound na screens. Then hena ĩngĩ ya 22 kVA. Ĩ rori-inĩ ndĩkinyĩte. So andũ othe maũndũ mothe tũharĩirie wega. Rũciũ mwĩ welcome nĩgetha tugire our sister Betty Bayo bye bye. Na we are very sorry na to family ona ũmomĩrĩrio nĩ Ngai ihinda rĩrĩ. Thank you very much. Ni sawa, thank you very much. Okay. Asante sana. Ni rwĩmbo rũrĩkũ rũrendetwo rwa Betty Bayo by the way ũngĩtũhutĩria? 11th hour nĩ rũngenagia mũno tondũ maũndũ maingĩ mekĩkaga 11th hour. Nĩguo. Nĩ ũgũtũinĩra hanini ũrĩa ũrathiaga? Ona ikondio mũno. No kastanza kidogo. Njuge hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanatherũka ona kana hwaĩ-inĩ guone ndanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo gwĩhitanĩte na nĩguo ya 11th hour. Thank you very much. Asante sana. Amen. Thank you. Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, ũũ naguo nĩ mwena wa na thutha wa gũkũ Ndumberi Stadium. Ndĩrenda ngorwo ngĩgũtwara nginya harĩa ũguo tũkĩrore tũkĩone nĩkĩ maragĩkorwo magĩka. No agĩkorwo kĩigua generator ĩrĩa ĩrakĩhũthĩka hau ũguo nĩ ya watts nyingĩ ta kĩui. Ĩyo nĩyo generator ya gũ power sound system na screens, na ndakĩigua gũkĩrĩ na generator igĩrĩ. Rĩu tũkorwo tũgĩthiũrũrũka mwena ũyũ, ndakwĩra mũndũ ũĩkaine ta Betty Bayo agagĩkorwo agĩthikwo ta mũthamaki. Meharĩrĩria maya matigagĩrwo mũndũ wa kawaida. Yes, nĩ gũkĩona ta rĩu ta haha ũguo nĩ hĩndĩ toilets kana cioro ciragĩkorwo cigĩkĩingĩrio. Ngwĩciria ĩno nĩ VIP area. Ĩno ngwĩciria nĩ VIP area. Nĩ hĩndĩ cioro nĩ ũndũ wa atongoria mabishop. Ngwĩciria rĩu gĩkĩ nĩ kĩoro kĩao kĩragĩkorwo gĩkĩingĩrio hau ũguo. Ndakora rĩrĩ rĩgagĩkorwo rĩkĩrĩ igongona inene mũno. Na gũkĩona ta rĩu harĩa ũguo hakĩrĩ na ingĩ. Yes, no nĩ mwena wa na thutha. Ũyũ nĩ mwena wa na thutha. Ĩno yahota gũkorwo nĩ tent ya VIP. Na rĩu harĩa ũguo he handũ harathondekwo mahũa. Reke tũgĩkinye harĩa haragĩthondekwo mahũa marĩa magĩkorwo magĩbangĩtwo. Ngũririkania rũciũ nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene tũragĩkorwo tũgĩetereire gũkorwo tũkĩhurũkia mũini tũrakĩendete ũĩkaine ta Betty Bayo. Reke tũgĩthiĩ harĩa ũguo ndĩmuonie mahũa onamo nĩ hĩndĩ marabangwo. Yes, koguo ĩno nĩ section ya mahũa na no akĩona kĩmbũ iria cikĩrĩ haha ti itherũ. Yes, haha naho nĩ ha mahũa. Nagĩkĩona nĩ hĩndĩ mahũa magũbangwo gũkũ pathway-inĩ. Maragĩkorwo magĩthondekwo. Yes, macio nĩ mahũa. Magĩkĩona nĩ hĩndĩ maragĩkorwo magĩbangwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ. Rũga Betty agathikwo ta mũthamaki. Yes, harĩa mũtoĩ mahũa ũrĩa magĩthondekagwo nĩtwakĩmũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Mahua huwa inatengenezwa namna hiyo. Magĩkĩona nginya hakĩrĩ cino cia gũgĩkĩra mahũa. Hakĩrĩ na mangĩ haha ũguo.
Koguo ĩno nĩ section ya mahũa. Yes, kaiguo ni marĩa already magĩbangĩtwo. Moja. Nĩmo macio wangĩkĩona ũrĩa makĩrĩ mathaka. Yes. Arĩa marakĩmathondeka nĩmo macio. Magĩkĩona nginya red carpet na supply ya maĩ namo ĩ harĩa. Maĩ koguo gũkũ gũtirĩ kũnyota mũthenya wa rũciũ. Hakuna kunyota, gũtirĩ kũnyota mũthenya wa rũciũ, hakuna kunyota. Wagĩkĩona nĩ hĩndĩ stock ya maĩ ĩragĩkorwo ĩkĩingĩra. Maji ndo inaingia. Yes, and thanks to team timu ĩrĩa ĩrawaka gũkũ nĩ ya CFF. Nĩ ya CFF nĩyo ĩragĩkorwo ĩgĩtwarithia maũndũ gũkũ ũguo. Koguo macio nĩ meharĩrĩria ma mathiko ma mũndũ ũĩkaine ta Betty Bayo. Yes, so this is the current situation. Mambo iko kama namna hii. Preparation underway na iko almost kuisha. As you can see, stage imesetiwa vizuri. Baadhi za kuwekwa ndio at least kuseparate raia, si raia ama tu kuweka tu ile boundary. Screens bado kule unaona zinaendelea kuwekwa. Kwa sababu we expect a lot of people kesho. We expect a lot of people siku ya kesho. Yes, na mambo iko kama namna hii. Yes, so watu wafike mapema, wa make sure wamefika mapema so that we can give Betty a very nice and a decent send off. Yes, koguo mũrero wa Kikuyu Star TV macio nĩmo meharĩrĩria ma mathiko ma mũini Betty Bayo. Na nĩ wagĩkĩona ũrĩa igongona rĩrĩ rĩragĩkorwo rĩkĩharĩrĩrio na njĩra bacĩrĩre. Nĩ twagĩkĩona nĩ igongona rĩgagĩkorwo rĩta state burial. Kuona atĩ nĩ tũgĩtanyĩte nginya atongoria, nĩ twagĩkĩona nginya VIP na sound iria cigĩkĩrĩtwo gũkũ nginya na screen na maũndũ macio mothe magĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩkĩharĩrĩrio. Ngũririkanie atĩ mũthenya wa rũciũ tũgagĩkorwo gũkũ ithuĩ twĩ ta Kikuyu Star TV. Updates ciothe cigagĩkorwo gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV mwena wa Facebook, Kikuyu Star TV, TikTok Kikuyu Star TV na YouTube Kikuyu Star TV. Koguo kũu nĩkuo updates ciothe mũgagĩkorwo mũgĩciamũkĩra mũthenya wa rũciũ. Na tũgagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩtũma pole citũ kũrĩ family ya Betty Bayo, arata, mashabiki, aini othe tũgakĩmera pole sana na tũgakiuga Betty aromama kwega kuraga. Handũ-inĩ ya Kikuyu Star TV nĩ ngetwo DPP.